Hi everyone, karibu sana haria hothe uratwirorera tuoka hwaini tweciria gucera hwaini. Karibu sana, karibuni. So karibuni. Yes, karibu. Forgot. Nikavake. Yes, hi everyone. Karibu sana haria hothe uratwirorera uri. Agnes abotige kuhurira thaa ici ningugwita ndagutafuta ndramenya day live. Yes, so karibu sana. Karibuni ndona Pastor Anthony Garuya geitheka muno ntugwetereire haha. Tugwetereire muno haha. In fact niwe wanjiga. Ndio kama kwaria ma niriendaga kuhenania tu ndikenda kwaga muoyo. Wanjiga. Warigo komo ndikari atia. Ni nyuma njukio thaa 8 niwe wanjiga. Eka tuikara raini-inĩ cia ndege. Twĩ raini-inĩ cia ndege. Nĩ tondu rĩrĩ in fact nĩ tũkwaria ũhoro neria nĩ tele twathiĩte nayo kĩrĩa Egyptian Airways. Yana not Jambo jet, a jet. Area nĩ mostly nĩ Ethiopian Airways. Nĩ Ethiopian. Rĩu nĩ ndacimenyire ũtathiĩ nayo ndũngĩmĩmenya. Ndũngĩmĩmenya. Nĩ ũrĩciragia no ici cia haha Wilson. Na ndakwĩra ndege ĩyo nĩ rurumaga muno. Andũ maikaraga utawara rĩ, they can tell the difference ya mirurumo ya ndege na nene wayo. Ndege ici nene nĩ irurumaga muno. Na ndege ĩyo waingĩra thĩinĩ ũgĩkinya ndũmenyaga nĩ ũkinyire. Ndiga nĩ kũmenyera kũgũthwo nĩ tũmatu haha na Jambo jet. Twa Nairobi Mombasa. Ĩyo nene rĩ. Tũtũtishaga muno tũtũ Jambo jet. Kwacha kuma Egypt kuma Ethiopia gũthiĩ Egypt rĩ. Ona kada amenyire gikinya na niguo ndĩrariga gwati akagathi turagana nĩ ithari. I know. Iria mathaa mana megũthira ndĩku. Ore oko igũrũ na ndũkũmenya. It was so amazing. Yes. Na ngwĩciria nĩ wega Ngai angĩkũhotithia ũthiĩ na ndege ici nene rĩ nĩ wega makĩria. Korwo njega mũno. Ithuĩ twĩna pastor twĩna bahati atĩ twathire na free. Ithuĩ twerĩhĩire. Okay. Wow. Tondu tigiti wa ngiri 70 rĩ. Ti mbeca nini we. Ngiri 70 ti nini. Arĩ mũndũ wa mũrorire wega hau. Atĩrĩrĩ ndũĩ ũngĩikara he Ngai. Ĩno maũndũ macio ndũngĩaganwo namo. Tondũ nĩ tũrehoka Ngai nĩ tũgũthiĩ US. Nĩguo. Very nice. Rĩu koguo rĩrĩa me maũndũ magũthiĩ magĩrĩte. Na no wega gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Rĩu koguo ngĩka Ngai ũrĩa arenda mũno rĩ nake nĩ ariganĩrwo nĩ atĩ ũngĩ angĩka agagwĩka ũrĩa angĩenda. Ndĩrũkuona weka ũrĩa endaga nake agagwĩka ũrĩa angĩenda. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kwĩhoka Ngai. That is it. Rĩu koguo ithuĩ tũkinyire ngĩrĩ sawa ndikĩũĩ inyuĩ mũkoretwo mũhana atĩa kiumia kĩu. Kiumia tũkoretwo tũrĩ andũ wega. Na ndamugeithia eroreri ya barothi. Yes. Nĩ tũcokire gũkũ kiumia kĩrarĩ kĩega. Nĩguo. Tondũ nĩ tũkoretwo na andũ aingĩ mara inquire. Ũhoro wa mũgũnda ũyũ wa Bethel Garden. Yes. That's so nice. Yes. Nĩ nĩ hungurangĩte bũrũri ũyũ kiumia kĩu twaranwo na inyuĩ. Nĩ thiangĩte. Ũrathiĩte nginya kũ? Nĩ thiangĩte ngahiũka ũguo Machakos. Ngathiĩ na gũkũ Mombasa Road kĩanda ngekora nĩ ndathiĩ hakuhĩ o nginya Nyandarua. Nĩ hunguraga wiki ĩngĩgathira. Ona tarĩu ndacoka kũririkana ndĩ haha ngĩyuna ndirĩ ndĩrarĩa ranji. Bado nyuma kũheana wheelchairs. Mwana ũrĩkũ barothi? Nyuma kũheana wheelchairs Kenyatta Road na kũndũ gũgwĩtwo Maji Mazuri. Nĩkuo nyuma kũheana wheelchairs. Koguo rĩu ngũhũranaga na gĩthaa. Rĩu ndĩ haha ngĩyuna rĩu ndirĩ ndĩrarĩa ranji. Kũriganĩrwo na kwaga mathaa ingĩikara thĩ. Nĩ tũgũthiĩ kũrũma kanyamũ. No Ngai no mwĩhokeku tondũ above all na afu nĩ ndakwĩherithia tondũ ndeno noyo ũrethera. Neguo. No. Yani mundu agandagika ndagerio handu kana njikare thi ndie ndoiga aca handu nguhitiria.
akainuka no tonga wira go ni matigari manda wira muno ringi mundu ona ni aga kuhuta no iguo tonga ni matigari manda wambe urie kiuga giatigara ni kio rigu tonga no wambe umenye riria Jesu ari thina ri Jesu ni ahotire gukorwo akiruta wira na nditiari na munagera gaka na ni ahotire gukorwo akiruta wira munene muno na njira ndito nginya ya mahoya koguo tukiuga ati ungikorwo wi thini wa utungata togora tungata barothi tondu Ngai ni akuhete utungata uyu uhoro wa ndia nayo no gukorwo kiraihaniriria nayo ndire ndeira ino ni fasting no ati ni hanga strike kile oti fasting ndo riri fasting no nginya otwe itua waga mathati kuga ati riu ni fastire acha na ningi fasting ita ina mahoya ti fasting fasting no mundu mutume ita ndugitumitwo ni Ngai mundu mutume no nginya uhingie tondu Ngai ni akuhete kiheo kinene muno barothi neguo na no nginya urute wira ucio mundu agunyagira ari utuike mutungatiri ndire ndageria barothi gutuika mutungatiri no hau gabere ndakwirite ni nyendete Ngai na ndimuhoi Ngai muno no ndire ndatuika mutungatiri ndire ndeciria ndire ndage na kiroto kiu mwena ko hi ni kurego urarega mwitori ndwituri onawe kuguthii uguo wikore ndurawa avoid mwito mugambo giake kiguita oragio atiriri we mutungatiri aya tugeithia yes ni ndamugeithia muno eroreri a Barothi TV ni wega ni kahinda kangi kega Ngai atuhete kutumenyerera na gutukinya kihinda-ini giki yes ni ndam welcome muno thiini wa giikaro giki turi kio muthe na ni twacoka guku Bethel Garden Estate yes ni ndwa ukimenyithia maundu mega maria tutunganite namo yes na andu aige aria tukoretwo twinao andari gwatiriri eno kera twikire publicly riu ni tayo ragerwo riu kuna bareno ni twikire publicly ndirona andu mokite ha na matiri na mokite wega tari rami maragerera itari kwao nikuo kugeragwo riu baithe mwiroreri haha niho turi ni wega tukuonie wega haria turi handu hahoreru nona jirani bi haha ni handu hega we neguo riu koguo no wega ugikari ukimenyaga haria turi na twi handu hetagwo Bethel haha Oloika na area no ita Oloika riu thikiririe nyambe gutaririe ni haturi no thikiririe wega muno nigetha umenye ni haha njikarite yes wambere handu haha tuhetire Bethel tukiwa Bethel ni kuga atia ni kigomaniro kia Ngai about itua acha ni ndondoiraga Barothi gutire kero na kero ndaigua muthe kigomaniro kia Ngai macemanio ni kigomaniro kia Ngai ngwicinde munyitaga uguo acha ni kigomaniro kia Ngai ndio kuona nyamu iria iragera haha ni nyamu nene munene ndio guthie kuria kuraya tigane maturi mangiona sundown beautiful haya na by the way ati ya stripire turoigana murakinyire nginya ho turari ho ni haria urona booster iria ongororo na nyamu cia thitima nuraciona iria ici haha haya koguo no haha ici igiri hau na ni rutaga wira ti ati ni goka kuruta wira turari ho na ndakurire wathi ukahuthagira thimu wega riu ni ungiroire tukica by the way riu no nginya tucoka ho tuwe tungi tukoya tungi Barothi anyway that's good ndio muno nguthie gu confirm tondu kia mwanya muno makiria ni turendaga muthie mu confirm tutikae kwaria kindu tutaramenya tutikae kuhenia andu twarie kindu kionetwo na maitho nema na ni wega riu mundu mwiroreri tumutaririe wega haria turi ni ndege ria nguroraga muna tuterenda kwigata acoka ni athie riu ri Bethel Gardens Kitengera iri mita 600 kuma Oloika International School haya wambiririo kuria kienda ri ukwamba ucemanie na Acacia Premier Villas iyo ni estate ucoke wa estate ingiretwo Acacia Premier Gateway iyo ni estate ingi ni irigainie ucoke ume hau ukore Osoit Gardens iyo no estate iri hau iri na gisani bodige Safaricom ume hau wone kindu gigwitwo Olelei Hotel
ulio hau ume hau one kanitha munene wa Catholic uretwo Catholic Diocese of Gone, St John and Sylvia. Ume hau salama sana. Ume hau one ACK Diocese of Kajiado St James Acacia Church. Ume hau one Free Pentecostal tuwekire haha rorete gwakwo na uria okay hena Nkasiri Adventure Park wanajeria irio haria hakuhi na ka airstrip karia. Hena Senior Chief Mutunkei Primary School haha opposite Oloika International School na hena Pace Gardens na AIC Oloika Church. Nejikete uthuthuria wa gwega Pio hau ni hoturi riu thikiriria uraingirira haria wauma umegitengera tauni ona nduko umite tauni pio tondu Quickmart within the CBD hau no twetire CBD wauma kiria Quickmart ri oke ola niguo kuma Quickmart guka ora ni uroka maguru na ndagika imwe kana ndagika imwe na nuthu uingirira hau ola oke haha na ndagika 6 niguo koguo ri na njira nguhi ni ta kuma gitengere uka handa ndagika 6 tondu ora ni akuringana ni thiini wa CBD thiini wa so we are talking of 6 minutes kuma na hau orere ni ho highway ni oho highway koguo turario horo wa handu riri okay ti handu uguo International Leadership University haria airstrip toiga ire haria na buroti ici turakwenderia ni buroti 31 of course gukiriria andu maigite deposit kugo turario horo wa buroti around 28 or 27 26 now 26 yes. Good 26 plots cirari buroti 31 riu tu 26 tutire na ihenya ni kumenya haria turendia ni ha na hana atia haha no ukewigirire cukuru iha international school iha ne ino Oroika no ukeha wige mukawa uhande ucio retwa Gaolo Soit no wige hostels no wake Airbnb no wake frati no wake mucio wa guikara na wikuigwe ni International Leadership University no giga hostels ha we okiri sawa we sawa fio rotation is 50 by 100 ni ndakuonia farafara yacio na ciena thitima na mai yes nema fio hau ne hoturi turaciendia bia cigana turendia 1 million cash installment 1.1 million deposit of 200,000 icio iguri hena mieri 6 na thogora ucio ni inclusive of title deed nema ungida kumenya ni haha turendia njira nguikiria mbica cia imwe cia indo icio twakugwetera na ona nginya riu njirani ta makiri haha acio rati ati andu ndiabatara gwiciriria hena nyumba ingi ndiatigire giaku haha ithiete muno ni ari kurekera arika gwiciria no wega ndimonie gwiciria ungirona mwiruri-ini ukuhota kumenya hena eno ndiku ni rakagwa rentos farothi na nona hena njirani wina bangaro njega muno hena ungi wina ngi hare rugongo hena uyu wi haha uyu ni iba witu na no hare tutangihota kuingaingira na haha tondu haha no me migunda mingi ni ino iratinangirio koguo ungiingaingira na haha thiine mwiroreri ngwicia ni ukuhota kumenya niki turari horo wakio ti handu horo uguo aca ungiikia ritho riaku wega ri ni ukuhota kumenya ti handu uguo ndirari horo wao International Leadership University turari horo wayo iri Kaeria dika nyamo yako iri hari uguo hari ona kinyo gwa thimete farothi iri hau uguo no ni humbire ni miti ino gwicio ngira miti ine gatagati ni kuona kindu kihoiti hari uguo na hau kando ni kuona thina wa thimu ndungihota kuona kamugunda wega tuothe no ngirini ona azimu ni kora haya nayo kagaya strip kaukeha hau orona booster iria igire booster igire haya ungirora booster ni urona booster igire dika mwiro ni urona booster igire hau kaya strip ke hau go booster ine icio haya ana andu makite haha uguo hena bungalow haha uguo ungirora ni ukuona bungalow haya mugunda itu ni guoyo unaona hena fara umeona barabara umeona haya good no ya gatoka kuonea nigetha ndukoige acio ri monanagia ngari tu neta moka kwendia very nice fara haya mwetagwo atia kambuni no tutie turakimera kambuni etagwo atia kambuni etagwo Harvest Investment Company Harvest Investment Company Limited na CEO ni uyu director ni uyu na broti cirari broti 31 tutigetie broti 26 na no ega ithu tukwire ma ati haha ti handu ta hangi ndungiko it is na ndungihota kuha compare nema ndithu tukuga ati na kiugo gia githungu
ndikano tuge non comparable kana tukuhuthira kiugo kiriko no kiria ndanyita kia na ihenya otherwise according to me na mundu wenda kuigithia kundu prime, and especially considering this international school kuma guthi international school is a walking distance is 600 meters na wakiuma hau uikoroke ugo niguo rakora indo icio ciothe ndakugwetera. This is a prime land, this is a prime place. Haha ko no wenda gwaka furati, haha ko no wenda gwaka muci waku wa guikara, haha iko no wenda gwaka shukuru, iko no wenda gwaka children's home, akono wende gwaka hostels ni undu wa International Leadership University ria ihari, akono wende gwaka just anything on a shopping center. Ogiroro ne mundu akita masionete haria ucio ngiaga ka bungalow urio ngia haya na by the ndikumone thi nyumba iria ndo na moni ndi moni nigetha ngi haria hana house wacha nuonyeshe rigazumu gakwa ga thimo ira ndina uri Ngai no mwega riu gwitu niwe tamburitwo muno. Haya ugirora haha itakiri kindu irazumu onake nini ndiragiciona ai na maitho ma tururu ndiraciona ndi haha ai no riu urira video ri maronaga sundown haha ithirire cokia mbono ucio hanini hau ndungihota kuona wega tondu ni out of focus. Otherwise turahota kuona wega tondu ni turaciona na maitho ma kawaida tiga riu kamera. Riu niguo kuhana na niguo gukuhe namba cia thimu nigetha we ugukorwo ugibatara handu haha no utwaririe. Namba yakwa ni 0798 008 008 0725 42 0725 342 987 hiyo ni ya Phyllis. CEO Phyllis, hiyo ni namba yake. Koguo no okay inbox tuguikiria mafu thaici nigetha uhote kwigwatira buroti haha. Tareke ngwire mundu wothe ukwigwatira buroti haha ni ukwigwatira kindu kia bata muno na riria ugoka kuhora tutaruhe mutumia my friend aletwo Lucy. Aletwo Lucy Kamau ni abataire ona nguci ni kuona ni ai okay ni sawa ahurire 1 2 3 4 5 missed call nguci ni ndeire mbao tu ne kunjite ne kuhuria thaa 8 na thaa icio kuhurage nguci nyuma interview ini tondu ni ekwenda gutuma mwanake wake Lucy ndari gukwenda gutuma mwanake wake actually ikara gukugitengera no agitengera koguo no areho at any given time na turoigire site visit cia guku ni cia oro muthenya oro ono ngigwa rucio ni ukuona kahinda thaa 8 just come just come koguo ri no gakuririkania ati project ino ti nene na ni project very prime koguo wona wenyitira gacunje haha ndukerira buroti ciana title deeds na ni njukire na title deeds njukire na iria aca ndinakuwa aya ngucia ntugagiuka nacio hindi wengi title cia buroti ciothe ciho na cie tayari title cia haha ciothe ni utigire icembe ni turathamaga office kuberia turare no rio rumirie ngari o hau niguo uregire kuriganwo ni ngari riki ide kanathimo very true niko gwetaite ciothe cia buroti cithate wandu ciho kuwe ko we interested na any of the plots please ono ungenda kuhurira ugathe information makiria. This is a nice place na toro uguo tu. This is not just any other place that you can buy. Na no iguithani uguo tondu mama waingirira haria ora guka tu haha ni uratuika intimidated ni indo irio rona bara-ini na ni kwenda mundu ona utekwenda kuingira na haha ai athie tu haria ora by the way ni hindi ndona sign board ciothe cia nyamu ici ciothe ina guku ina ci hau sign board cio ati ungenda guthie hau ola urore sign board icio ciothe cithome umenya niki kina guku no guthie tu ora ona ndugwaka mugunda-ini wambe uthie urore indo icio ciothe ndirakwira ka ci hau sign board-ini ucoke riu tuhurire thimu nigetha tukurehe koguo ikona ukona mweke wa kuhota guka na guku that is very much okay. No turehe mundu waku kana ikorwo wi Kenya na no wende guka haha site kwirorera, please do so
immediately tondu kiria ukurwo nikio mbura icio 31 ciathira kiria ukurwo nakio nikio ni kindu gia bata na haha no wirire niguo haho ngega kuonania ni njui no wirire tondu ti handu oro uguo hani handu hega muno yes na mwiroreri ngwiciria ni kihinda kingi kiega muno gia kuigithia itura riri niguo tondu gutiri undu wa bata ta itura riria rigukorete na wiho tondu tuge barothi umuthi tondu barabara iria ya kuma Ola nirekirwo rami guthie haria International Leadership University yes na ni wega rami na ni onete kiritwo rami ndi sawa na ni wega huona yekirwo rami gutie riko tureteire hekirwo rami tucoke tuke haha yes believe you me yes na no igwa kuma hau guka haha ni ndeka cigana ithathatu koguo kuma haha guthi haria ri no ngitheka iria nyingi ungihuthira ndeka igiri kuma haha guthi haria International Leadership University so that means kuma haria guthi International University Leadership University is around 7 minutes yes koguo ri ta imagine handu handeka mugwanja tu hekirwo rami hagacenjia language rami tu gwikirwo language gacenjia na ndirathie ngirokite gabara ndirona cingirite na guku he handu ndona ngari ya Metro Trans yakira ndarigwo bara na yumite naku Bareo na niyo ethiete haria turari air strip yes na haria adventure haria ndona ta hina kamutitu biga kiriti uguo kamutitu karia ni kiria ostrich farm ni ostrich farm itago ostrich farm yes nini ndirona no ngetigira kuria mutikarigwo kaitoi guku na niguo njiraga njui riu ngona Ugugite tu maraibu ni ngumuria itago ostrich farm niki tondu ni mareithagia ostriches na andu ni mathia kuu kwirorera makioyaga matumbi manene piu na hari restaurant very nice that's so nice yes okay riu ri thogora tuigane ciringi milioni 1 cash installment no 1.1 million deposit 200 the rest urihene in 6 months orocio korore mwega koguo ihenya riaku ni riguguteithia kuigwatira kanyamu haha na to kuigwatira title deed cio moko ungibatara title thi ugeke search it's readily available tondu title ciothe twina cio 31 koguo ngimebatara uthi ugeke search ni ukuheo ungibatara guka site visit wone ni ukurehwo nginya haha wirorere wega urore bacon ka ni njikire rore barabara ino ka ni maiho ndigako ndakuonia toite tumahiga haha nigetha wone wajitho orocio riu koguo as soon as possible ukawirorere haha anytime njenega gukenia na niwe gaguririkania ati thogora ucio ni title inclusive gutire mbeca ingi ugwetio na mundu cia guka kana cia gutransfer title yo no way gutire mundu gwetia mbeca horo ucio gakorwo ri mwega na nikwenda ku encourage arume tugerie kuigithia arume tondu buroti iria nyingi ona icio twendetie twendiria atumia ona buroti icio twendetie atumia na koguo no wega tu challenge arume tumere mahinda ne makinyu twicirie horo wa kuigithia au ihindi bururi ugakorwo twatigiire atumia tutigakorwo na choice waria mabaro na reke ngwira ni magatwathani bururi uyu ni ugathwo ni mutumia one day niona ne ndiramaka tondu ndona office andu aria maroka ni atumia tiga uguo kuma ria ndambiri kwendia ngwiciria arume aria nyendeire no anga 5% kuma riria we ndambiri kwendia 3 years ago no arume ni tuhike tafadhali ni tuthina kau icio ithiete broti thano ni atumia wina gathina keho wina gathina no riu Ngai ni eguteithia kana hihi ni arume marakimatuma no twitikie ni athuri ao marakimatuma thina ni haha harandikwo mutumia taito-ini riu hau niho thina urokira nituremetwo ni kumutetera athuri gwiciria athuri ao ni andu hekoku ni marehoka atumia ao na makandikwo taito-ini atumia no matwire no ni case ndanacemania nayo ndandikire mutumia na muthuri no ni hinya ni uni athuri kwanja Gikuyu mutumia ndikwo taito-ini ni kwandikwo tondu barothi ndi Mugikuyu na taito ciakwa makiria maciga no na nyandikite mutumia ungiguo kiguo ni athuri haha ri atiriri ni gwetwo kiama ugitica wiguo kiguo haha gwiciria reke ngwire nde kuononete atumia no wekete wega muno onete atumia mari mbere ni agoka nacio
no nyende ngaci verify Nengo kana shofarothi na ngwiciria haria ndiraria tondu mutumia wakwa ni aranjindorera uguo no ahure muhuri ati ni mataito icio twandikire haha ati taito icio na no agatucanure atumia no na hau mwakite kana hau nyumba mwakite make sure taito no wandikitwo nima nema no na mutumia hau muthuri akite make sure taito yo wiho tundu angihitia hinge ritho niguo ngimenya andu ari muhiku mathina nirio manjagia pia guthikiriria mwana witu ni wororagire koguo uthie piu niguo mera na andu matige ka mentality kauma ni koru atumia ni maraherithio muno ndina case ndinayo nditu muno mutumia uraingatirwo after muthuri gukua na muthuri arakuire ni cancer mutumia airo no aramuragire uthie piu no ngwici mundu eragwo uguo ni getheherere indo ni indo uthie kindu kigigirwo ati ni uragire muthuri no ni indo marenda riu ngai akiguire andu thai ndia mendeto icio ti njega muno muno ni undu wa men's conference ani Mwangi na ndatigana nacio tondu ni kwa ni haroneka ni ti haroneka yes ni haroneka na ya exactly yes na no hena ta ocio yes ni hena tutawa na tika mwene tuingi na riu thina thimu na yakwa ni njui ndingihota kuoya njui ndingikinyira tuone kana tukuhota kurukitie tigakigucie marundu tuone riare hena matu ndingiona na mangiona riri tondu ni handu haho ni haho ini nona tawa uyu tawa ucio munene hau riri right side yayo right side no matingiona wega riu nene nirio rironekana right side ni hena tuto ni tuingi no ngwiciria ni ndira zoom ndungihota kuona wega yes riu uguo niguo kuhana na yes koguo ndeto icio cia horo wa andu gwikirwo taito-ini andu ni maiguithanie ndiakagwo ta ya wakini ndiakagwo mutigake ta nie ndiakagwo ta ya wakini hau ningi no mucogerwo no mucoge mugore na we no nyambe ngwire atiriri barothi wambe umenye muci witagwo muci ni undu wa mutumia hau twambe twitikanie witagwo muci ni undu wa mutumia gutire muci muthuri wakite na ndahikanirie ndungitwo muci ngwiciria ucio wakite atahikanĩtie tutire twaigua gitanio na muciĩ arenda kuga ugikuyu-ini ri yo e bado koguo arenda kuga atiriri hindi ya ugora muthuri nginya ake eku akauga ene matire kuo nowe ekuo mutumia wake ndari kuo ene matire kuo koguo matigithire koguo na ari kuo mutumia witagwo muci ni undu wa mutumia na riria atumia maraigithia mutumia ta riu ri gutire mami wa mundu fake nyambe ngure barothi gutire mami wa mundu fake no baba wa mundu no etanio na mwana utari wake koguo ingi ni fake turaugire our president araugire mutumia no oke na mwana araugire mutumia angikauga mwana uyu ni waku tutikanakararie nderwo ati iyo ni nyumba ti muciĩ iyo muthuri awike mutumia atari kuo iyo no itirwo nyumba ino itirwo nyumba ti muciĩ nyumba thank you very much David ni nyumba ni ma riu ri ni ma gutire mwana fake he mami wao gutire no ni kuri ithe fake ni kuri ithe fake guthiaga ati ni kuri ithe fake muri hatike muno ni turia no ndu uria wangeni ni ati hari ona ithe original wa mwana ucio ari oho no akonda ronekana no ari oho ngai no mwehokeku mahinda mothe riu koguo ri we urenda haha itigarite broti 26 cirari broti 31 turathio kahora tundu ina goro kidogo no tutirona goro turona ta uke ujirani acio ngidakuo ni haha uria jirani ucio jirani uri ongi na to jirani ta indo iria urahetuka ugiuka haha ni nyingi muno ati ungiuga ndugucoka ndugakira haria quick mart guthi Gitengera services icio ingi ciothe ni ugucionera area no cukuru kanitha thibitari all those things are here koguo
Oguo niguo kuhana na koguo no wega gukuririkania na nona barabara eno nene ya mita cigana mita 9 barothi mita 9 9 mita na nona negeititwo nginya mahiga koguo actually kuingira ungioka na ngari ingira nginya kiaine giaku bio koguo title deed cie tayari ciothe 31 na turakwenderia ciringi milioni 1 njokera ringi cash 50 by 100 in size koja size muno 50 by 100 in size jihoru pio hakuhĩ nginya ekire na no wega gukuririkania ati turendia cash milioni 1 installment 1.1 deposit 200,000 the rest urihe in 6 months. Very nice. Inclusive of title deed gutire cost ingi ugwitio kana mbeca ingi ugwitio cia transfer hakuna hata kidogo no title kona koguo no wega gukumenyithio guo na no wega gukuririkania ati British no ithire at any given time koguo ihenya riaku ni riguguteithia ungibatara ngutumire mbica cia indo icio ciothe ndagweta cierie no ungibatara ngutumire video no wega uka inbox nigetha wirorere kahora ndukaringiririo ni mundu wenda kwirehe site uka urehwo site wone kahora wenda gwika title search etia title giakia kiria urenda tondu cia ciothe ciena title thie wike search no nducio ni ukorwo ri mwega koguo namba cia thimu ni 0798 iyo ni yakwa 008008 na nimwega ndimwiraga platform ino ni yakwa nikio gitumaga heane namba yakwa nigithungiguo wina nganja yondu agakuria uke ujurie na ni ndingi kuhingisha athaici kiana hingisha andu miaka 3 0798 008 008 0798 008 008 ya Phyllis ni 0725 342 987 987 meshokere ringi 0725 342 987 0725342987 warie na Madam Phyllis kana nie 0798 008 008 0798 008 warie na Farothi orocio korwo uri mwega koguo no uke inbox tuguikirie mafu na toro uguo tuguikirie mbica iria ciothe ugubatara cia area no kwina mai na thitima nikio rigwo tugikwira no uke wake na wikare immediately tamaniba maya mothe meguku no igwa hena estate ithatu before kinyete haha na hena ingi ciraku na hena estate tukoraga gicaini board kiiguru muno tugikuruka ri hena estate tukoraga riri mwana wa left mwana wa right tugicoka okay wana wauma haha Filipe Dogosto hare kendari kiana thaki estate kinene ene muno tutikiritwa ria hau no twanatonya nginya ho twanaingira ku nyumba iria ire hau ndahetukira ho no wakirisha kwa ndine meko yacie ndime ngugite ni ngurora twanatonya ho kwina nyumba thaka muno na toro uguo kuri ona andu angi still mara invest guku kuri andu marakira andu manyumba area no tondu tariu estate icio toiga ri ni project cia company ingi igakira andu manyumba ikamenderia koguo mundu no ke inbox tha ici na nigetha atumirwo mafu tha ici niguo yes koguo namba cia thimu cia hau na toiga ringi o ringi 50 by 100 in size na ciothe ni njikire bacon na ni broti 31 so far broti thano ni thiu thiku icio na betheli ndi na itheru na ri tutigitie broti 26 1.1 million cash 1.1 million installment 200 deposit the rest you pay in 6 months ungikorwo na kiurio giothe ungiuria wa mbere broti ciothe ciena title deeds ciothe na cie wabici koguo ungicagura ucoke wetie title ni uguthi wike search ni ugukore ho site visit wirorere kahora wahe ndari to ukigura atie no ndungi na nyambe nguririkanie Farothi ni andu aingi muno mabukite mundu akauga arenda na beno uri ungi na beno no icio tutihotaga gucigweta tondu tindihire koguo ni ku andu ni ma pointete makiri ma broti 10 na ni wega tumere atiriri no tutiraigira mundu atambite kuiga deposit that's true koguo nikio tutaracigweta reke tumere atiriri reke tumere wana waigithia broti tariu tuge no wauga ni ukwenda atukuheaga thiku ithatu maximum ukorwo meigirire deposit no tanire ciringi ni watuhurira thimu ugitwire gitumi
kia thikũ icio ithatũ gũkĩra. That is it. Vile tacokera namba yaku ya thimu 0725 342 987. Good. Hey, ni mundu ukujite ni ndahitia. Kana ino iha iguru. Nani ana ne ogothia kwandika. Oh, ni ino iguku iguru. Ino ngutumite o gatene. Iyo ni nguhititie. Oh, ya wekirie 43. Iyo ni nguhititie. Na ndame replace koguo i sawa. Oh, thank you so much mundu gito Margaret Cole. Na Margaret ni murata wakwa na ni agirire muno. Margaret Cole. Na ndeciria either koda UK. UK. Tondu Cole icio ri tira mbesti magimeta go Cole athungu ori UK. British, yes. Asana British. Mutikanya ni oguo. Ndio maku Cole. Gumonde igana mwene fara. Atire. Ndio munya na ndio na taru andu client aigi maguraga. Client aigi maguraga ri. Mitambo yo. Ndio kuo. Ndio kuo. Haya. Njikire kindu gitagwo kauthari kidogo. Okay. Ciana gwatubona. It's beautiful. No kurio sawa. Riu ri andu aingi maguraga ri ni maneaga thimu twarie na thungu ao. Yes. Ni twaragia nao koguo ri nikio ndauga ndina mabiste ingi na kuu. Uguo mutikanyone uguo. Na magirire gugwita kuria. Ni kurega ndegaga. Ndia kurire. Ona tutagucoka baro. Ni njuga ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ni ndio na taru likinyite. Yes. Bad. Tukuhopu ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya. Yes, na thengio nona andu nĩ maretia mafu. Koguo we urenda mafu ukagendera mithana githungu mafu. No ndumwe. No ndumwe. Ndũmĩrĩri nĩ ĩrakinya. Na security guku ni tight. Very tight. Haha ona tungiuma ithatu guthire mundu ungikuria kiuria. I know. Security guku ni very tight. That is it. Na kwi kundu kuraura ndio na kuria. Kundu kuraura. Na ndari gwatiriki irahenuka gukoneka tumatawa. Kuroneka tumata haya. Ndikano aluti. That's beautiful. Niki kiu. Ugeira magegania guku. What is not happening? I know. Tariri. Kuramenuka gugokira matawa. Tumatawa twa ready tuingi muno. Yes. Ndeciria atiriri no gucikoya no kuraura na afu no na ruheni continuous. No ithe tutawa tu tutingiragituona hatari heni. Atiriri. Ndeciria atiriri kuria no ngakutukuona turbines. Nekuo? Yes. Ni koguo ri. Ni mamurikwo ri. Yes. Makonekana. Makoneka. And then ruheni ngani uko ru attractive na color red. Tondu urona kindu kia red tu. Ungirora urona red. Atire kindu kingi kironeka u. Alafu ndio ndona ruheni continuous uguo. Tondu urona mare ni turamona wega. Kuria na kuoneku. Kuria ni isinya. Ni isinya. Okay. Wow. Rikiri thaka muno we. Ni guthaka piu. Na ndika no tuhote kumiona tuiha. Anga gutukaga aria no maoneke maria ma turbine. Kama thigio na gathondu riri. Kamera ri ndine haha ri. Ni haha ona ndona tare andu eri marono. Ni marona ruheni. No he tata turacoka tukoimira ruheni ruoka. Yes. Tia no mothe kuona. Matusironeka ruheni ni ruo. Twiho no matuone kou mbari no matingihota guturoketi wega. Kio. Anini. Atiri undu haro. Atiri undu hangi ugathondu riri. Ukire kirandi no ni thecire tamba turbines. Kuona tutatu ni kuo thina. Margaret yakwira ni wa Texas. Haya no Texas. Haya Texas. Oh, okay. Okay, look here. This is nice. Good. Haya, riu ri tukire mugunda-ini ino ni bara ya kuingira mugunda. Tukire turauma mugunda. No hoto. Ndio maigoroni ino guoni. Nigetha muone riu ino niyo bara ya mugunda ino. Ni weyo. Mwakionera baruthi ari bara-ini 9 meters aikurukite no ndangirikia ndangihota nona tangikinya kianda ndangĩkinya ici
Nĩ haraya. Nĩ haraihu. Yeah. Rĩu mwena wa right na mwena wa left. Yes, bara ĩrĩ gatagati. Bara ĩ gatagati wa mũgũnda, exactly. Yes, na mwena ũyũ ũngĩ wa left nĩ kũrĩ barabara ĩngĩ, koguo plot imwe cina bara igĩrĩ. Yes. Kwĩna barabara ya gatagati na the other side. Yeah. Na plot ici barothi mũndũ no wake na mũndũ no arĩme o thĩiniĩ kũu tondũ nĩ nene. Tarĩu ũguo kwanja kũraura rĩ. Ai, akĩrĩ wega makĩria. Nĩ gũthaka mũno. Rĩu majirani nĩ makia thitima. Nĩ jirani haha kenda ena gĩtawa kĩega ĩ. Aothe nĩ jirani. Hena jirani ũngĩ wĩ haha tũrĩ. Ũyũ haha. Ũcio wĩna itangi. Gũkũ no nĩ gwakana. Mwena wa anga matirĩ na thitima. Kũndũ Safaricom ĩ haha. To nyũmba itirĩkĩte. Majirani gũkũ ũrona matawa. Matawa maya mothe ũrona. Majirani ũcio nĩ hĩndĩ araka haha. Ĩno ũrona nene maconete nĩ gwaka araka. Ũyũ ũngĩ rĩu nĩ akĩte. Hena booster Safaricom ĩ harĩa mbere. Na harĩ na mũndũ ũngĩ akĩte o hau. Nĩ kũndũ kũragera nginya nduthi nginya ngari. Ngari cigera haha biũ. Nĩ kuona ngari ĩrahiũka ihenya. Ndiga nĩ kuoneka nĩ yakona. Regina David, thank you. Auga nĩ gũthaka mũno. Good. Yes. Ũguo nĩguo kũhana. Na ũngĩgĩũka haha rĩu ũkĩrorera wĩ site-inĩ rĩ. Even beautiful. That's yes. Nĩ kũgĩire nduma piũ. Nĩ gwatuka 7. Hai kweli. Nduma nĩ yoka piũ. Twĩ nduma-inĩ piũ. Aya, so mama ake James nĩ hĩndĩ yoka rĩrĩa tũraumagara. Nĩ thogora mũno makĩria nĩ gũka. No rĩu ũngĩenda rĩ. Adjust ũtheri wa thimũ. Oh yes. Rĩu nĩ ũgũtũhe ũtheri for the time being. And how so? Oh yeah. Good. Oh yes, much better. Nĩ rĩu ũngĩrora rĩ. Kwa tuonekana hani. Yes. Much better. Ha, rĩu rĩ, ona nĩ ũhoro tũkuga atĩrĩrĩ mũndũ kwenda gũkũ tũiga deposit nĩ ciringi 200,000 na icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, cash nĩ milioni 1, installment 1.1 million, deposit 200, the rest in 6 months. Kwĩna taito na citayari na ti ũrĩa atĩ kwĩragwo citayari nĩ arĩa angĩ ũgeciria atĩ na nĩ kakara ici wabici. Koguo nĩ ũkamba kũgera wabici ũkamĩoya ũkona nĩ weno ũtarehetwo mũgũnda nĩguo. Yes. Ugacoka ukarutwo hau kuma wabici gũka mũgũnda ndagĩka 6. Actually nĩguo twagĩrĩire gwĩka. Kuma wabici actually cingĩhĩte mũno no anga ndagĩka 7 kuma wabici. Nĩ ndagĩka 7 ti haraihu. Haya koguo rĩ ugacoka kuma hau rĩ ũgagĩũka mũgũnda ũkona na no nginya wende. Nona haha ti harĩa atĩ wĩringagĩrĩria, haha no nginya wende. Nĩ hathaka, nĩ handũ hega. Nona haha very prime choice. Na ikorwo vyo wanageria kugura mugunda kana wanenda kugura mugunda ũngĩaka, waneriria kugura mugunda ũngĩaka flat kana nyũmba yaku ya gũikara kana hostel kana anything, mugunda wĩ handũ hega, this is what you've been looking for kabisa. Na haha warus kana waga guoya manogerira okay nĩ ũrĩiguaga kau chungu keho nĩ ũrĩbiraga tondũ no nyende mawoka Kenya onokorwo ndũkagũra ũkatuone akauga haha no korwo wĩna mũndũ wanyu wĩ Kenya rĩ onokorwo ndũragũra rĩ wĩra tu oke akuonere nĩ akuonere tu atakwambia ni wapi. Yes. Margaret Cole ĩgahetagwo Oloika na toiga kuma harĩa highway-inĩ harĩa he ora gũka haha nĩ ndagĩka 6 ona ndũngĩmenya igĩthira nĩ ũndũ wa indo iria ũrakora haha ngũgwatara imwe cia indo iria ũrakora haha njĩra-inĩ yo gĩũka ngende magwetere tondũ he andũ moka thaa ici kĩmwe nĩ Acacia Crest Academy. Yes. Hau he Acacia Crest Academy niho hena Acacia Premier Villas iyo ni estate yakitwo ni andu na ni maraikara. Hena Acacia Premier Gateway iriyo next iraikaro ni andu yakitwo nyumba. Hena ndakwira Acacia Crest Academy. Hena Olelei Hotel o hau next wahituka Catholic onene kana Catholic wagitengera wi hau. Hena kenda wa ACK Diocese munene muno makiri wagitengera wi hau kuma hau niho urakora
nä ho rakora må kaå cio retwo Olelei Hotel. Aya nä å rakora Osoit Gardens icio ciothe nä irigainie. Kuma hau ũgakora Free Pentecostal Church Baraka o kĩambataga, AIC Oloika Church, Senior Chief Mtunkei Primary, na ũgakora kĩndũ gĩgwĩtwo Oloika International School na kĩndũ gĩgwĩtwo Pace Gardens. Kuma hau rĩ International Leadership University ĩ harĩa na ndamĩona haha harĩa hena airstrip ĩrĩ harĩa tũramĩona nginya harĩa ĩrĩ na toro ũguo tu na gũkũ marithagia ngui mũno nĩ nyingĩ harĩa ngĩthiĩ bara-inĩ ndakũgĩrwo na kĩrĩa nĩkĩo wacoka ihenya niĩ ndĩrarũmwo nĩ ngui rĩu niĩ ngui nginya ndingĩrĩithia ngui ĩthemaga na haha rungu thutha wa kũgũrũ niĩ yanũmire actually ndũgamĩte handũ yũkire kĩndũma na ũru mũingĩ na ĩgĩthiĩ niĩ kuma hĩndĩ yu wamenire ngui ngui ũtoĩ umanĩte na kũrĩ mĩhũge rĩu koguo kaia strip ke harĩa na nĩ marathire na maraga confirm wega koguo Margaret Cole twaheta Oloika nĩ Gĩtengera taũni haha no tugire nĩ runda ya Gĩtengera nĩguo biũ biũ Nairobi kaka Muthaiga ya Gĩtengera that is kabisa because it's actually the most near estate near Kitengela. Rĩu koguo God bless you so much. Thank you so much. Penina Benjamin. Ndiakinya. Mamake James okara. Yarauga ndarona nĩ nduma. Nĩ gũtukire. Margaret nĩ arauga acokererwo rĩtwa rĩa area ĩno gwĩtagwo Oloika. Gwĩtagwo Oloika. Area. Rĩu rĩ thengio kũrĩ arĩa maretia mabu. God bless you so much. Na no mone mabu na magetia video na mbica. Ololoitikosh. Yes. Mapu ĩrĩa nene nĩguo yĩtagwo. Okay. Yes. Koguo ndona mũndũ andũ aingĩ maretia mabu na magetia video. Okay. Immediately. Ngũikĩria mabu na ngũikĩria video the same to Phyllis. Yes. Namba cia thimũ oro rĩngĩ tuge yakwa nĩ 0798008008 0798008008 kana 0725 342 987. Hiyo ni ya Phyllis 0725 342 987. Hiyo ni ya Phyllis. Oka inbox to negwatuka nigetha wikĩrio mabu wikĩrio video na to ũguo tu wikĩrio mbica cia party indo imwe twakũgwetera cio haha no gĩa bata biũ iko na mũndũ wĩ Kenya ũngĩũka gũkuonera haha ndĩna manoga hende mũno nĩtũkũ marehe indo cia wabici ciothe kũgwĩko nĩ ũrenda nĩ broti 31 ithano nĩ thiũ turari hora broti 26 nĩcio itigarĩte ũngĩhota kuoya kĩmwe kana igĩrĩ ona ũngĩoya ithatũ the better. God bless you so much. Yes. Asante sana. Tell a friend to tell a friend. Yes. God bless you. Bye bye. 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 Bye bye.